umai migunda-inĩ ya mũingĩ tinie ndauga ũguo nĩ minister wa mĩgũnda ũgwĩtwo Alice Wahome nĩakoretwo arutĩire mũkana andũ arĩa makoragwo makĩiya mĩgũnda ya Kenya kana mĩgũnda ya mũingĩ. Tiromba nĩaratigire wĩra nĩ tondũ wa gũkorwo nĩakombire mbeca atĩ nyũmba ĩyo agũraga rĩ yarĩ o yao no we wendagĩria, yani nĩ gĩthĩna. He rũgano ndathoma rwa kĩeha mũno ti mũgũnda wa ciringi mirioni 2.5 ũrendio ciringi 10,000. Cibũ nĩ mũkuruhania kana mũnini wa cibũ nĩ mũkuruhania gũkũ atĩ mwanake ũyũ endaga nduthi agĩkomberwo nĩ mũndũ nduthi ya ciringi 80,000 na nĩ nduthi ngũrũ, nĩ nduthi ndotu. Atĩ rĩu bwana cibũ nĩaheirwo mbeca amenya atĩ mũgũnda ũcio ũkũgũrwo ciringi 10,000. Mũtumia ũcio arauga maga kwĩmenyerera rĩ megũtunywo mũgũnda ũcio. Mwanake wa akombete gwa Shairoko, he mũndũ wa mũkombeire haha na arageririe kũria na ndĩkia mohoro aramera atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa mĩgũnda rĩ nĩ gatagatĩ ka mũndũ wĩyendeire kwendia na mũndũ wĩyendeire kũgũra.